Mathaa manini thutha wa ndereti gutemanio bunge-ini ya kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua, atongoria matiganite ni mokireire itua riri na kurikumithia akeba muno andu ma Mount Kenya kuona ati mutongoria twa gwithurira no cio ici aringiriro no andu makwa umucie makamuingira nigetha moke ni undu wa kwenda muno moke moe utongoria rimo. Thomas Engeri akithie igoti-ini arathire andamanite na mbunge magwake Trans Nzoia na makumbungoma na ni muborithi tu ona ti mundu wa siasa no guku ambunge morite makorira Rigathi makamutige wika. Ni muramenya ni kandeta ngigarurwa ni kandeta guraga guoyo na ngibewa bure na kandena kuwa no musimamo wao wakurugama na kirima atwani man shilling. Atongoria makihinyiriria mathurire Rigathi wa Gachagua mari hamwe na riu ni igutha inene hari aikari a kirima guku makiuria muingi kwiyumiria hindi ya kuoya mawoni niguo kuhonokia Gachagua. Ni ati Gachagua ekite niketha gutwika riu ni ekurutwo ni tondu tukimathura twaitwo ni kindu kimwe turathura twamathura 50-50 manyitanite me bamwe riu ndirari gwatiriri ni undu uriku wa gutuma gutwike tukuthengeria mundu umwe what formula tukuthe formula riku. Rigathi wa Gachagua mwereheire milioni 4 koguo eke mathabu make wega tondu kuingata Rigathi wa Gachagua no akimuingatire atigo na mbunge cio a Central 80 agite kura milioni 4 na twetethia na ndu tubana Mount Kenya no agatutetera rucio andu aitu kai mutaro na MP ma Mount Kenya kai mutaracuthia ona muracindwo na nginya MC ame aba twinamo maugite ambunge mabatie gutungatira muingi indi ti kuoya kanya kau kuhagura munini wa president guko makiuga ambunge maguritwo mbeca baribari niguo kuhagura Gachagua o ta uria mekire hindi ya watho wa kigina wa 2024. No ambunge itu wira wao no guthi kuoya signature utinda kuria bunge makiheo mbeca milioni cia mbeca ati moke marute deputy president Rigathi wa Gachagua giti-ini. Deputy President wa Gachagua kuma gite-ini ri nitukwenda ku address mathina maria indu itu mararireria ni mekire kosa ria mbere makivote against wiru ya Wanjiku ya finance bill riu ni macokera oibetio o ringi ona mieri 3 ina timithiru ya ku impeach deputy president aregire kuthikiria muingi wa Mount Kenya murathi muratukiria finance bill ithu tugete na Wanjiku tutirenda finance bill inyo murathi muramivitukia na nikyo murakoragwo ni emergency ku mbunge. Maugite no meguthie na mbere na kunyitirira munini wa president makihinyiriria giturwa kiu aikarire ndaheirwo bure kuona ni wira arutire niguo akinye hau. Ithuothe twi thirikari-ini gutiri mundu waheirwo giti ni gukorwo ari mweru kana ari muiru kana ari muthaka atiari uhoro wa thaka twakorirwo ho tukirehe kura kana tukirutira wira ku make sure President William Ruto ni arahe ni arona giti na tukimuteithia akiona koguo maundu mane muturuga marugamio na makome na tutikwenda guthika ruti kau. Ni ndeto yukite riri kugite na mugayukano makiria wa atongoria kuma kirima-ini handu-ini ha Inooro TV njitagwo Ikua wa Boshi.